Tondu matire na umenyo. Kira kingi guteithia kurugama witikio-ini waku ni kugea na umenyo wa kiugo kia Ngai. Na kiugo kia Ngai tukinyita na njira nyingi, no uthome kana no uigwe mundu agikwira. Koguo nduri na excuse yaku ati ni ndiathire thukuru. That's not an excuse. Tondu rama muhunjia kanjiria gukuhunjiria. Ningi twina roho mutheru wa Ngai wa gututaraga. What about they will die because of hunger. Amos ya kionio, Amos idhano, ukithoma ni ukuigwa. Amos ya kionio uri andu makanyotaga na makahota ni tondu wa kiugo kia Ngai. Amandiko magikatia. Ni kwaga uhoro uria mwega, mandiko mega makaringikaga na makagwa na makahota tondu wa kwaga kiugo kia Ngai. Karekai muigwe ni tondu wa kwaga knowledge ri. No kwa andu acio ndi na nyita migwate. Andu makanyitwo migwate. Andu magaikio into captivity for lack of knowledge. So what happens is, if you to your scripture, you have Hosea 4 verse 6. For my people perish for lack of knowledge. But when you combine Hosea 4 6 and this one, Isaiah 5 13, andu magaikio migwate, makanyitwo migwate. Ko makamenya ona roga we, roga. We roga. Verse 14, dareka to iwe. Verse 14. Give us verse 14. Mundu agaoge ugwati ura wonekaga. Verse 14, the same. Singa click tu hapo mbele. Hey. How no horo. Therefore, the grave enlarged its appetite, and its mouth without limit. Hey, what you have Bwana? Ni tondu wa andu kwaga umenyo wa kiugo kia Ngai na yothe kana kwa ngoma kana kaburi gagathamia ki geke atia kamerie yuka ne obedi wa inete horo wa thini yathamitie kanua ge gothe ewa atiri abange unite kwa ngoma kwa ngoma ni gwathamitie kanua geki ge gothe na karenda kumeria aria matari nombe. Don't shorten your days because of your ignorance. Ndukanyihie matuko maku ni tondu wa ignorance. Ni mwanyita andu a Ngai. Ignorance has no defense. So kwa ngoma gukathamia kanua, tuburi tugathamia kanua. Tondu kwa ngoma riria gwathamia kanua na tuburi twathamia kanua, andu magakua mahinda mao matakinyite. Tondu waga kugea na knowledge ati mwathani ni oigete ati akinyaneria matuko maku mothe maria ngucaneire, shaitani akamenya utakiui. Shaitani akamenya ndui. Kwa akamenya huyu ni mjinga. Kwa sababu ni mjinga, au cut off his life. Hey! Ithagwa tiro gwati. Ndiro so murigaini hau ni hari ogwati. Wenyitira ugi. Ugi ucio ni waguteithagia ku build your faith. Umenyo ucio ugaguteithia ku build your faith. When you build your faith, ni ukahota kumenya atiriri. The Bible says, mwathani he miaka ria ajaneire. Ni yakwa ti 70. Yakwa ni igana ria twendi guthi na iguru. Tondu na 70 yo iragwo ona ti Ngai woigire, ni Daudi wagwetire. Ni wega ugatabotianaga. No waigire ciugo ici. Ni Ngai woigire kana ni mundu. Ukithoma Genesis, maandiko megate nake Ngai akiuga ati matuko ma mundu ma gutura ni miaka igana ria 20. Yo ni Bible. No miaka 70 ni Daudi woigire. Koguo ugwitikia Daudi we kana ugwitikia mwathani oigire. Au ni tondu wa andu gukorwo me ignorant. Oigwaga mwathani oigite ati miaka itu ni 70. Nie njiraga andu yakwa ti 70. Yakwa ni 120. Na ngakorwo ndio mugima. Na ngakorwo ndio umukinyaniru. Amukindora uguo no uigona ikira mundu ahe miaka. Ekwe kindu miaka 38 hau uguo. 50 ni hakuhe guthie. Nie ruanyo no uguo. Igeti miaka iri nginye miaka 50. Adoroguo. Na one bado. I'm vibrant. I'm energetic. I have wisdom. I have the power to preach. Kwa ni 70 igekiuga 70 dikitigetie kibao. Kana kibao na iri. Nyuma gare. Na ndio ndo ndathie gwika. Ndathie ukora Ibrahimu.
Tuikarage na hau ogwo hau twetereire. Nie ngũgũthaiga na rĩa twendi. Na gũthi na igũrũ. Na ngorwo ndĩ na ũmenyo. Ndigateirĩko. Eko ihoya hoyaga andũ a Ngai. Nĩ wega tũgateithania. Ta hoyaga atĩrĩ o ũgĩkũra rĩ, ũkahoya Ngai athiĩ agĩkũheaga ũgima wa mwĩrĩ na meciria makinyane. Yeni. Tie ndigũigana na wa twendi njũragio no ũyũ. Ũgwataga kinya andũ arĩa makuire tene. Ti Ibrahimu. Nĩokorwo ta ũcio ndikwenda. Nĩgĩthi kũrega. Because they lack knowledge, the grave. So wanaga tũrathika andũ anini, wanaga tũrathika hujia nini, wanaga tũrathika andũ matekĩte atĩ. You have to apply wisdom, you have to have knowledge. Ũkeroraga kinya we mwene. Ũkeroraga. Check your health. Ũkarora mũtũrĩre waku. Tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota na kũiga wĩtĩkio angĩkorwo na ũgima wa mwĩrĩ ndũrĩ naguo. Mũranyita andũ a Ngai. Yeni. Ũkerora wega. Ũgetwara handũ nja. To nginya mũthite na bambe. Ona we thi wiki wĩtware. Wĩiyũrie wethe kamũkawa ga ciringi 50. Wĩiyũrie. Ingĩra ho. Uge nĩ kĩĩ gĩkuo kĩa goro. Menu wa mũthĩ rathoma kĩ. Ewe ingĩrĩte mũkawa ũkoria kĩrĩa gĩkuo kĩa goro na nĩ gũkũ ũguo thĩinĩ ũguo. Ũkeragwo matumbo, ũkeragwo ma ciringi 30. Na wathi taũni mĩkawa mĩnene ũkorwo matumbo nĩ ciringi 100 maya. No matumbo no marĩa maumire ng'ombe ĩrĩa. No mo maya. No gathi ũkeiyũria. Ũkeiyũria. Nĩkĩ gĩkuo kĩa goro. Kĩngĩ. Utumia tiga utoro negenaga ati muthuri wakwa ndwarwaraga auti anga ndekaga ngatea anga ki wiyurie wetha kamukawa na hau uguo na kuuo macinani ingira wethondeke wega uria kindu kiega kanywa karia tiga gaka kabagiti nywa ka ng'ombe ici ciana kuria gicagi uge treat bana siwe sana ni ukaingira handu ona tiga kwamba kuria bei ya irio amwe itu twohirwo ni bia twaingira mukawa baga kurora menu bia tikira urenda kuria waingira mukawa batige kurora bei aborora kiria urenda ko yes bana siwe sana yes but because we lack knowledge turaria mairio oguo oguo so it will decide na karatere into it will decide their nobles and masses with all their brewers and levelers. Let me tell you, knowledge is very, very important. Omenyo, ndio wafata muno. Ndio wafata muno. Na weta mu Kristiano, ndio no goikara mundu oguo. Ukiri na Kristo. Na maandiko kama gete thiini wake, there is wisdom and there is knowledge. Aikoro thiini wake ne kuri ugi na ne kuri omenyo. My responsibility is to seek him. Nigatha nie ndamo seek akahe ugi, ndamo seek akahe understanding, ndamo seek akahe knowledge. Nimwakenda. Ndi muhamaudu maigana ona mara magiragia. Maundu maigana ona mara magiragia. Tuhote kuiga witikio witu. Ngithe dia mwiro mwe lack of knowledge. Waga ugi ni uguo. Nduri witikio ngihota kuiga. To nduri na ugi, nduri na umenyo. Nduri na umenyo. Paulo akeria ifukuria Philippians augiria atiriri ati ni njui na ndina ma aturia wambiriirie wira mwega thiini wakwa no we ugoka kurikia uria wambiriirie wira mwega he who began a good work in me will complete it wamenya uguo ukamenya wira uria wambiriirio kugerera gwe Kristo kugerera kuhonoka kugerera message ya Kristo wira ucio wambiriirio mwega thiini wakwa ni ndingihota kuuturia tutagikorwo twi nake tondu atari ho nduri ho ndoiga atari ho nduri ono korwo ni roneka we ho nduri ho kiria giothe this is a very powerful statement kiria giothe kiho atari ho getire ho tondu ndari ho acha timarepeta Deu tire peta ndoiga. Haya. Kiria giothe kiho atari ho. Getire ho tondu we ndari ki. Period.
no kiterepeta no rigikireta irepeta no ni irepeta rina muoyo torera kuonia atiriri kindu giothe ingiambiriria we atariho kuringana nake gitire message yothe ingihunjia atariho na tiwe ndirahunjia message yo ndiriho tondu we ndari mucio wothe ingiambia we atariho ucio ni wakwa kanitha wothe ingiambia Kristo atariho na atari kiongo gia kanitha ucio ni wakwa ariko andu maraborwo ariko andu maruteirwo wira muno tha ici ndagika eno mege kamiro tha ici rete hey connect na ukira marero ma connect ona gitire ho taru ni ko ni ndiramwira mu connect he kindu yes he kindu kiho nge connect nakio message yothe ingihunjia atomwo a Peter kira gira atomira mahunjia message ungithoma Acts chapter 2 Peter riraiyuriro ni roho mutheru uguo araiyurwo ni roho mutheru niko ndimwirie roho mutheru no tuma atuturia witikio aiyurwo ni roho mutheru uguo aikira uguo agikora andu akimahunjiria about baptism akimahunjiria the message of Christ akimera horo wa mutharaba maandiko maiga ngoro ciao cikiambia gutheca thecwo ngoro ciao ikiambia gutheca thecwo makiuria Petero atiriri ere ure twike atia tondu horo ni utonyire nuingirire makiuria Paulo twike atia Paulo akimera atiriri Acts chapter 2 verse 38 repent ni kuga atiriri turn around ni murite njira cokai magamana-ini ni murite mugatiga witikio repent and be baptized gutire batithio okaga hatari kwirira ko akimera mwerirei mucoka mweke atia mubatithio mwana mubatithio muyirwo ni roho mutheru nigwa merire Peter replied ugithe mutiro mahau tathoma yau Peter replied amerire atia nike giokete mbere repentance then be what every one of you in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sin then part 3 and you will receive the gift of the Holy Spirit. Ino niyo injiri ne revival etagwo ki mahore na atia ekwiria ndanje kuingira mutarenda ndiramuhe uhoro thoma hare hati Manase Peter replied repent aguo ni kuga atiriri ingirira murango uria wagiriire Kristo no watuhagira mehia githe tiguo Kristo no watuthambagia mwirirei tondu message ya mbere ya Jesu riria umire uguo weru-ini okire kira andu atiriri repent for the kingdom of God is at hand. That was the first message that Jesus preached to confirm uria Johana mubatithania to Johana mubatithania no ambete guka mbere Jesu atanoka na aka Johana mubatithania weru-ini auga thondeka ingana tua mwirirei uthamaki wa Ngai ni ukwiriirie Jesu na akioka age confirm the same message. No hari handu handakaragia muno na Johana mubatithania. Johana mubatithania prepare kuhunjia miaka 70 30 years in the wilderness. I have done theology, so I know what I'm talking about. He was in the wilderness for 30 years for a ministry that lasted for only 6 months. Ministry ya Johana mubatithania yaikarire mieri iyo tondu he andu Johana mubatithania ahuthiririo rimo ndimwira hara Johana mubatithania atereire raini ona yuritwo ni maundu maingi muno ri reke ndimwire ni wega we woka githomo-ini ona ni kihunjagia uguo stop interfering with other people's lives we tu ocenjagia andu Johana mubatithania akaambiriria kuingirira muthamaki ati muthamaki uti mwega muthamaki ni mwaganu muthamaki na ngaki ena mukawene henge na ke wa chunga nini chunga mdomo ndwira ucio murigaini haha menyerera haha
Na niko turerirwo ira we mbere ya muthamaki ugekaga atia ukemenyerera yeni ukemenyagirira muno tondu ikiugo kiria ngeka atia akiuga riu Johana Mubatithania athi miaka 40 amini miaka 30 ariaga uki wa hako na ngigi unjire kose ukihonio ne ngigi cigana na nigutengerio ratengeria ndurasikora handu utahie nigutengerio reka atia oke nduthiaga ukaga haleluya oke haruruka oke haruruka mwamba kurwa na njuki ithe tiguo nigatha wegwatira uki uriku uki ucio riu kwenda kumuonia atiriri urimo haria ukagira riu Johana Mubatithania ambiria kuingira Herode aingira Herode wena mukawene cokia mukawene angaki riu ni kiruga mahanyeje kuga anga wina ki let me tell you preach the word kiugo niko kigaruraga ki koro Johana Mubatithania athire kwi Herode amwire atiriri kiugo kia Ngai rira Herode aiguire uria Johana Mubatithania aingirira uhoro ri airitu akaria githe mutikimenya uria gikire kiongo kia Johana Mubatithania yokire kigirirwo ki thani thagiri thani iguru ukirugaruga goguo away from that gwenda wakumuonia message ya Johana Mubatithania was repent na ke Jesu oka repent no ndamuonia he andu Johana Mubatithania arehire kaundu gatari kega undu wa keri urogiragia tugie na kurugama wega beside knowledge kire tuhote kuruwira witikio witu ni kindu gitagwo fresh Yosa murigainie fresh ni omwiri yes onyama steak fresh is a great hindrance to keeping the faith na nikio Paulo aragia thiini wa 1 Corinthians chapter number 9 verse 24 25 there let me check 1 Corinthians let me check na ihenya ni undu wa time Jesus hey ohoroshe muna igwa atia ninyu ndiroria ohoro ni mwega 1 Corinthians chapter 9 Paulo arari ohoro wa ihenya arari ohoro wa ihenya verse 24 verse 20 ugithoma uguo ni ukuigwa but verse 27 iroiga atiri tutware verse 27 uigwa Paulo roigaga nigetha ahote gutengera ihenya na ahote kuiga witikio na nigetha ahote kwigwatira kiria turite aruiye arauga atiriri I beat my body to make it my slave so that after I have preached to others I myself will not be disqualified for the price ati nigutuka dukaga mwiri uyu tonde kihita no iniri no kinya discipline mwiri uyu tonde nda kuiga witikio ri no kinya mwiri uyu ndiwire ndukunjatha ndukundongoria nitarega mwiri ni uri meririria maguo na mwitio waguo na mwiyungororio waguo mwiri ni uri maundu macio au nda ikiruga mahanyaje kwaria kwa horo wa maundu makwa na ki iyo ni self exalt ni mwiri uri exalt uri abararia no Paulo oigaga atiriri tondu ihenya-ini nie na ndikwenda gutengera uguo ta mundu taramenya aimlessly ndikwenda gutengera uguo ta mundu taramenya uria areka uria nie ngwika ni gutuka mwiri wakwa nigetha nie ndikanahunjiria andu aria angi nie ndikanerere andu aria angi njira ya muoyo no muthenya umwe ngerwo atiriri thie ndiko eroshe murigaine ni gutuka mwiri turatwarana gutuka ke na kuregana na meririria maguo kuregana na meririria maguo ukarega rucine mokira ukawigirira moko nitarega mwitio tondu mwitio no mwiri nitarega kuigua na kwigatha nitarega kwenda bia ni mwiri wakwa nitarega ndukuhe roho wa kwenda bia gukira nyendete Ngai nitarega tahoro mutaranyita nikurega thitu Paulo arauga nikurega Paulo akuaga o muthenya okira rucine akera mwiri wakwa kua weheria ndeko riu 1 Corinthians 15:31 nigukua ukuriona hau gukua nigetha uhote kuruwira witikio waku nikuraga mwiri ukawigirira moko athomai hau arauga atia athomai every dai ko hitho arucine wokira rucio
wahoya ihwarä rä hoyaga wacoka hoere mwĩrĩ waku mwĩrĩ ũyũ ndakwĩra ũkiuma harĩa mũrango ũthiĩ wĩ mũkuũ ti physical nĩ maũndũ marĩa mangĩtũma kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtharare kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ wathiĩ biacara-inĩ ũhenie andũ kĩrĩa kĩngĩtũma wagĩa na contract ũhĩngĩce andũ wage kũruta wĩra mũkinyanĩru kĩrĩa kangĩtũma ũheo mahaki na woe kĩũndũ kĩu kĩngĩtũma ũigue nĩ ũkwenda kũgĩa na appetite ĩngĩ gũkĩra kwenda Kristo die. Come on, die daily. Nĩguo ndaingĩrĩkĩria hau ũhoro ũkĩrĩ mũciĩ. Die daily. I die daily. And I mean that. No igual arauga. And I do what? Nane ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩguo Paulo ũcio rĩ, ithe tuga tũrathoma na harĩa Timotheo akĩra Timotheo. Ithe tuga twathoma ũhoro wake. Nĩgetha ahote kũrũgamia wĩtĩkio ũrĩa aamũkĩrire nĩ arĩhire thogora wa gũkua. Kũiga wĩtĩkio ti ũndũ mũhũthũ. Andũ a Ngai ti ũndũ mũhũthũ. Nĩ kĩrĩa kĩndũrĩtie itarĩ na maskando nĩ gũkua. No ũngĩthũra mbia hei ndatwara kamũtoka ga kũinamĩrĩra no ingĩthũra ga kũhaicia ũguo kaingĩthũra ka ngoroba ndingĩthũra no kinya nduke mwĩrĩ no kinya njĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa one thing at a time. Ndũkahĩngĩcie andũ a Ngai nĩgetha we wĩtongie ndũgacugurĩkĩre tu nda yaku tondũ Paulo no oigire nĩ kũrĩ amwe magoka magakoragwo wĩra wao nĩ gũcurikĩra nda ciao. No nginya niĩ ndege gũtuĩka mũhunjia ũngĩ o wothe na niĩ I don't compete with anyone. Okorwo Ngai anjĩhokeire andũ 50 acio nĩo ngũrutĩra wĩra anda wakwa ti mũnene no ũguo ndĩrahunjia no ũguo hunjagia no ngĩũka hau andũ acio akwa na mangĩthiĩ kũ kana matingĩhĩngĩcwo kĩmeragwo twarithia ngari ĩyo ngari watwarithia na wĩtĩkio ai thiĩ kũhĩngĩca andũ a Mwathani. Andũ akwa Raven Hope matingĩka maũndũ macio matingĩka atĩ andũ akwa merwo atĩ maitũrwo maguta haha merwo marange na mĩgeka matingĩtĩkĩra atake marutĩte ũguo. Na Paulo akiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ o wothe ũgoka na ũrutani ũngĩ gũkĩra ũrĩa ndamũrutire mũndũ ũcio arorumwo. Gĩtia Galatia 1. Yes, let that man be accursed. Koguo Paulo akĩaria maũndũ maya rĩ nĩ tondũ wa gũtuka mwĩrĩ every day. Paulo akinya handũ akoiga atĩrĩ niĩ rĩrĩa ndĩrĩ na rĩrĩa itarĩ rĩ nĩ ũndũ ũmwe. Kũrĩ mũndũ haha ũngĩaga ciringi amenyerete kũnyita ciringi ona ũgĩcemania nake ũguo eyandĩkĩte haha sick money. Ndĩ mũrwaru mũrimũ wa mbia tondũ nĩ ciamũprocessire nĩ ciamũnyitire. Mũndũ ũcio nake Ngai no kinya hihinywo no kinya enderio guoya akerwo arega kũruta gĩcunjĩ nĩ ũgũkua wĩhonokie kuma kũrĩ gĩkuũ kauga meni ndothi kwenda gũkua meni reke ndĩheka Paul died daily. Now, and I mean that surely, brothers, just as surely as I glory over you in Christ Jesus our Lord. That's a very powerful statement. Very powerful scripture. Na maũndũ maya ndĩramwĩra nĩgetha rĩrĩa mũrĩcemania na wapendwa wanyu na kũu ũguo ũkamera ũkangũikarie thĩ ũmũrutĩre ka notebook ũrandĩka wa Musa ũmwĩre ũka niĩ ndĩraheirwo ũhoro nĩ ndungatai ndungatai teithĩtio mũno nĩ Ngai na nĩ maũndũ maranjĩrire niĩ ndĩraugire nĩ mũthenya ndokĩra ũguo ngaigĩrĩra mũtwe wakwa ngauga mwĩrĩ ũyũ ũrokua ndũkũnjatha ndĩno yakwa ndĩkũnjatha ndauga nĩ kũrĩa nĩ gwatha Mwathani ndĩno yakwa nĩ ndagwatha ũkue. Maũndũ mama tũtike megwatĩra ũguo. No. The Bible says the kingdom of God has suffered violence and the men of violence shall take it by force. Kwĩ maũndũ tũrabatara kwĩgwatĩra kĩa hinya na ndũkamegwatĩra wĩna kĩrĩma kĩa ngima. Nĩ kanitha ũcio ndahunjagia Sunday nĩguo ndamerire. Ndũkamegwatĩra wĩna kĩrĩma kĩa ngima. Sometimes nĩ ũrabatara ũige thani thĩ ũige gĩkombe thĩ wĩre ndeno yaku ndeno yakwa. Yaani mũreciria nĩ menya ndĩna ndingĩruta nda. Ndirĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Ndirĩ handũ. No maũndũ tarũ nĩgetha kiugo ta gĩkĩ kiumia ũrĩa kĩroima he thogora ndĩhĩte kuma rĩrĩa ndamenyire ndĩroka gũkũ he thogora nĩgetha ngĩe na revelation na ũguũrio ũcio mũraigua ndĩ naguo ũguũrio ũmwe ndũgĩragwo kũraihu mũno
ugurio mwana ti theology hihi ni roho mutheru agakuguriria agakwira scripture iyo uga bible ne yakwa ndimikurureire tondu ngai anjira undu ona ni mwana nyandika kinya ni mweri cigana nigetha ngaririkana thimu ici citu ni njega ici turathoma cia thimu ni njega no nduri handu ungihota gukururira ukaririkana ne kanitha ucio ndari kuo Sunday daily. Okay, my time is up. Let me give you 2 more, then we go. Somebody said, if you cannot conquer the flesh, you cannot conquer the world. I called God to go toria mwiri waku. I called God to go other mwiri waku. No God to go other. You cannot conquer the world if you cannot conquer the flesh. Damu hajukumu kuma mo the twari kia conference ine no. Thini wari twari Jesu Kristo. Ati wokira oguo. Nikirata mawigwe atesho ganima korwa gaku agasho gama koragwa ganao agasho mekaga atia magitharia magika maundu mana matagireire ni tondu mwire ni mwathire kurino matire maundu macio ni kanitha uria ndari Sunday wire ugagwatha andu makaga na appetite cia maundu kaga na appetite cia maundu ugwe kinya andu ni mareka maundu kinya utangota kuerewa ni ategurathi na ni atakuraikara fresh dae daily ni ko ne niwe kau ni ngiaga kuanyu rukena na ndikandike hari oguo jawe I will always die daily nigetha mwathania uria wi thiini wakwa kago na nigetha hota guturia ki witikio. The other thing kiria gitumaga andu mage guturia witikio ni tondu wa kindu gitagwo kuohwo ni kindu twitaga traditions and rituals religious. I just want to talk about my tradition and practices of men hinder us to keep our faith. Ando demo dete todo ni mwamu kagira kiugo kia Ngai uria kihana. Kuohwo ni maundu na yundu no citire na Ngai no ikajohania ta Manase. Gara handu akumenyerera witikio wakwa menyagirira the traditions. Ugekoraga all the time uramenyerera mutugo ukamenyerera practices handu hakumenyerera what the Bible says. Hey, I'm treading on dangerous grounds here now, but it is true. Jesu akiona maundu macio gekoraga ni ta Manase tondu uria nderetwo ni nderetwo kanitha-ini wa semago gitonya nyumba ya Ngai itanagia no guorio ru ndinaguo na gutire kindu ndatigire no kuona ndoni ati I will exalt the word above my traditions. Ati ni gwambararia kiugo kia Ngai gukira uria ndakorire no uria kwikagwo no uria kwerirwo no uria kwaugirwo ngambararia kiugo. Come on. Hey, mutihore mwathani he ewa ke point kinya igoro ria hora muhuri. Jesu ni onete maundu macio tondu hindi yake kwari maundu macio. Rekai tuthome hau turikie riu. Matthew chapter 15. Matthew chapter 15. Matthew chapter 15. Thina uria wari na Farisai tukireherwo verse iyo. Thina uria wari na Farisai na Sadukai na andikia marwa. Thina wao munene na nikio hingo ciothe matura marwaga na Jesu. Thina wao ndwari kindu kingi tiga traditions. Jesu ahonania muthenya wa Thabato. Ayai. Jesu ahonania muthenya wa Thabato. Gukagea thina. Na githe mundu Jesu akamoria atiri riu ri mundu uyu aturite u. Riu kumuhonia muthenya wa Thabato ri. No ni tondu tradition ya wewe ugite muthenya wa Thabato gutigekwo nduri. Jesu agoka akiwa I have come to break traditions. Sorry. I have come to break traditions. Akahonia mundu gitumumu. Mundu wena guoko gukunderu gukanyonoka. Tondu Jesu ndohetwo. Reka tuthome maandiko mau tuthiete. Let's begin verse 1. How no kurikia now. This is very powerful. This is very powerful. Then some of the Pharisees and teachers of the law. Waiwania. No mwakira gutinio horo cio hau. No Ngai arenda muge no nguorio. Nie mwakira ngurengero hau. Atire kindu ngute.
Do you need it? Higher. Then some Pharisees and teachers of what? Of the law came to from where? And asked. Tolo kwe maundu monete Jesu ekite. Makama he? Aya, akimori ate, amoriri ate. Akatoigwa na moriri. Why? Why do your disciples break the tradition of the elders? They don't wash their hands before they eat. Nikiratu maadwaya, mawime mutaratara ine na mubago na mithire ya uria twikaga. Matira bia andu makiria. Kato iwe Jesu ra merire. Hau ni kwenda tuthoma thome. Jesus replied, and why do you break the command of God for the sake of aya? Emureda no kada thoma Manase version. Jesu githe na cokia. Aya mauga atiriri. Thuturi ya hinge ni athuri ni anitwaya. Tondu aritwo matirethamba moko magikatia. Jesu akirake akimenya atiriri kiuria na ni gucokia kiuria nake. Akimoria atia na inyuere nikigira atuma mutuange maathani ma Ngai. Maathani ma Ngai magithomo hau. Ai toika ikoroke kia ndahani, toika ikoroke very fast. And God said, honor your mother and father. Anyone who curses his father or mother must be put to death. But you say that if a man says to his father or mother, whatever help you might otherwise have received from me is a gift devoted to God. Not just that the word is more exalted. He is not to honor his father with it. Thus, you nullify the words of God for the sake of your tradition. Now, listen to me, because I don't have all the time to read up to verse 9. But I wish we can go up to verse 9. Get that to Hoe. You hypocrites. What I met there. Isaiah was right when he prophesied about you. Isaiah, but Isaiah was right. I think it is Isaiah 29 verse 13. Okay, Isaiah 29 verse 13 is the same scripture. Isaiah 29:13, the same. These people honor me with their lips, but their hearts are far from me. Okay, Isaiah, the same thing. Isaiah now gete. Akaga doaya, makagoshaga gai, nama upraga gai, na nemesiao, no goroine siao siekora. Verse 9. They worship me in vain. Their teaching but what? Read that statement. They worship me in their teachings are but what? Taught by who? Simple. No, but I'm saying that our tradition, the word of God should supersede our traditions. Atikigokia gai yekorokere iguru wa maundu maria tweteketie na maria twekaga. Jokere ringi kigokia gai gikoro nikyo wathani wa our traditions, our practices na maundu maria twekaga na tweteketie maundu macio kigokia gai gikoro nikyo kiiguru wamo. Or I more than you in that statement. So me, I'm not saying we should do away with our traditions. No. But I'm saying the word of God supersedes. The word of God should be above. Yoki aga yakora watiriri. Higo sio there. Tokora na yatiriri. Ha kigo kiugete ate. Na togwekate. Ha kigo. Kigo gya tutarate. Kigo gya twirate. Twagera ha hari. Kigo getuoneti ate. Ithu no hana no hata ko balance. No hata ko balance. There is a good to kanitha to need to. This is my 20th year. Before Tanaberi arrive in Hope Church. We can do that to Gataga. Not the real documentary. We are in the 21st century, and I thank God because of this church. How can you get to make a model Babishamaya, ma screen is you, the Amutomira, Canido one, Kuno Akurino. Damarai dog a cohuja, Todoka Posta Caramo domain, one domain, Negacona Nagia, where we know Mocorino, how, Hena, Mocorino, Johanna, Masoka Macanyo, how, guy, what the Cohuja Akurino. Todo message in my head, how they make more Nagake. Akurino. No, come where I show me better.
acio me mbere riu ndoka rĩcia ndokire ngĩhunjia ũguo rĩ kwĩ tũbica twahũragwo ũguo kuo ngĩmũtũmĩra anjĩrire he kuona no nyende gũka kuona nĩkũ tondũ kwĩ maũndũ twekaga 19th century which was working but in the 21st century it is irrelevant. Hello? The 19th century it was relevant, but in the 21st century it is irrelevant. So as I cross this day, na tukirora ore maundu maria twagirwo ni kuoya thiini wa kiugo kia Ngai, ni ndarugama haha I present Christ. Hare hothe wathie present Christ. Ciana ici cianyu cionei mwathani. Ni mwanyita? Cionei mwathani. Mutungatiri wa mbere wa mwana wake ni mwana ni baba wao. Taru ciana ciakwa ni ciuĩ. Niĩ ni pastor wao. Beside gukorwo ndi baba wao, ni pastor wao. Na ti wa Live and Hope wa gwakwa muciĩ. Koguo niĩ ndi marutaga mĩtugo. Niĩ ndi meraga tũgũikara. Niĩ ndi meraga tũgũthiĩ. Nĩkĩ? Tondũ ndĩrenda mwana ũyũ kĩrĩa ndĩ nakĩo. Kĩrĩa ũngĩtigĩra mwana waku ti mbia. Kĩrĩa ũngĩtigĩra mwana waku nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tigirai ciana cianyu na mwĩna ciana, citigĩrai wĩtĩkio. Na mũcitigĩre wĩtĩkio ũrĩa mwega. Lead ciana ici cianyu to Christ. Hoera mwana ũcio waku mũlead to Christ. Na tondũ nĩakũrĩte rĩu nĩ ũkĩmũhete kĩremba, nĩ ũmũkĩrĩte gakũbia rĩu mwana ũcio rĩu ũngĩmũteithia rĩ, nĩ kũgerera njĩra-inĩ ciao, njĩra cia Ngai, ũkamuonia mũndũ ũru, ũũ nĩ ũru. Hoya na mwana ũcio waku, mwĩre kũhonoka nĩ kĩ, mwĩre ũhonokio nĩ kĩ, nĩgetha mwana ũcio agĩkũra akũre ena njĩra cia Ngai na ciũĩ na acimenyereire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa mũrathime mũno, aromwĩka wega, na kiugo kĩu mwaigua kĩroruta wĩra thĩinĩ witũ, nĩgetha maũndũ macio mothe marĩa mangĩtũteithia. Ithuĩ tũtiraugĩte atĩ na nĩkĩo thimũ ĩyo mũrathondekete ĩrarĩ njega mũno. Ĩno ĩkĩrĩ na ũhoro. Keeping the faith is not easy. Those are some of the things that we need to do. Rise up on your feet in Jesus' name.